Icera-inĩ rĩake cukuru-inĩ wa mũthingi wa Langas Eldoret, Minister wa gĩthomo Professor George Magoha ndanahitha marakara make nĩ ũndũ wa ũrĩa cukuru ũyũ ũhana, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte abitha mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno Gĩtonga Mbaka gwĩkora hairũ. Yes, sir. Our CPE, town director. He doesn't understand the problem, so he can't help me. Look at this ground. He's talking about a report. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ wĩkoretio kĩhoya ũteithio kuma kũrĩ andũ ethĩ arĩa marĩ rungu rwa kazi mtaani gũtheria cukuru ũyũ mathaa-inĩ merĩ marĩa minister ũyũ agwathanĩte akore gwĩ gũtheru. We must ensure that all the children are in an environment that is suitable for them. I have also noticed that my field officers, especially the lower level of my field officers, only follow me when I come to inspect schools. And we are going to act very swiftly to ensure that everybody, it doesn't matter who you are, as long as you are being paid by the exchequer through taxpayers' money, that you work and inspect the schools. Ciĩgiĩ desk iria thirikari ĩrakĩra macukuru, Magoha nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa marageria gũkungia wara wĩra-inĩ ũyũ, akiuga no nginya desk ici ithiĩ macukuru marĩa matanyĩtwo. For those teachers in Migori area who, together with some of my officers, think that they are smarter than the government, I want to give them 24 hours to reverse the processes that they are trying to do and to ensure that the desks go to the appropriate schools that they were assigned to. Cukuru ũyũ wa mũthingi wa Langas nĩguo ũrĩ na mũigana mũnene wa arutwo cukuru-inĩ cia mũingĩ iria irĩ taũni-inĩ ya Eldoret. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.